Kambuni ya Tifa irekereirie maumirira ma uthuthuria wayo uria wiriga gutavanio kwambiriria tariki 11 nginya tariki 19 mweri muhituku kuria makiria ya Kenya 2,000 moretio ciuria itiganite ciĩgiĩ uria maundu matariĩ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa Kenya marenda mbunge ya mũng'ethanĩro marutithania wĩra na thirikari nĩguo gũkinyĩria arĩa mamathurĩte ũthii wa na mbere na mateithĩrĩrie gũcokanĩrĩria bũrũri. Gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa Kenya marenda mbunge ya mũng'ethanĩro merutĩre ngoro, mwĩrĩ na meciria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩguo mombe mũng'ethanĩro mũrũmu wa kũiga thirikari makinya-inĩ rĩrĩa yogoma. Uthuthuria uyu wonanĩtie ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ngũthi makĩria. Gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa maregiritania na ngwatanĩro ĩno kĩambatĩrĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana thutha wa gĩthurano. Namba ya Kenya arĩa maregiritania na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩikũrũkĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana thutha wa gĩthurano. Kiama kia UDA nikio kire na ngumo makiria bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. Kiama kia ODM kiranyitwo mbaru ni gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ igana kĩa Kenya. Kiama kia Jubilee kiranyitwo mbaru ni gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana kĩa Kenya. Rĩrĩ kiama kia Wiper kiranyitwo mbaru ni gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana kĩa Kenya. President, briefly, you asked your question. Next one. Namba nini ya Kenya marĩ na woni wa President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta athiĩ na mbere na ũteti. Gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana kĩa Kenya marenda President Mũhuru kwĩra atigane na ũteti na akene retire yake na gũtereba biacara ciake. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya arĩa marenda President Mũhuru kwĩra atigane na ũteti kĩrĩ Mount Kenya, gĩcũa-inĩ, rũgũrũ rwa bũrũri, Rift Valley na rũgongo rwa bũrũri. Makĩria ya nuthu ya Kenya othe arĩa maroririo ciũria marenda President Mũhuru kwĩra aume ũteti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.